those girls have somebody they can look up to and feel that if this person has become the person she is now, despite all the challenges that she faced, because I also faced those challenges coming from the same community. So I believe that when I'm there and those girls are seeing me, they will also overcome those challenges. Mufango uyu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria miaka 4 na atafania aguo maugite ni uraciara matunda mega. Wakati mwingi mtakuwa sasa sio naifahamu na Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Thangi muno Githui ni riboti yo. Nao aikari a icigo cia ũmbunge cia Dagoretti na arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma bata rungu rwa huduma mashinani mwena wa Riruta Dagoretti ya mũhuro nĩ marateta kumana na thogora wa igũrũ wa kwamũkĩra motungata ma bata ma thirikari. Rĩu marenda marĩhi ma kuoya ibandĩ kũrĩ arĩa ciao ciũrĩte manyihanyihio nĩguo makorwo makĩhota kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Aikari aya na arĩa makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata ma thirikari rungu rwa mũtaratara wa huduma mashinani manegenete nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa motungata ma bata, rĩu makĩenda thirikari kweheria marĩhi macio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata macio kwa ũhũthũ. Gũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa huduma mashinani no nĩ ndinakena tondũ ngiuma nyũmba nguaga ndoka nĩ ũndũ wake tondũ huduma mashinani tene yarĩ bure no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ huduma mashinani ũroka ha tondũ nduma harĩa gĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩrorire nderwo ndĩmanengere anga ngiri ndarigwo ngiri economy ĩno nĩ ĩthũkĩte. Huduma mashinani haitusaidii juu ya kitu moja, mnatuwekea kila kitu ni doo. Kila kitu ni pesa, ID ni pesa, hizi huduma zote ni madosha ni pesa. Oho mateterithitie ati kwaga mbeca cia kurihira motungata makuoya ibandĩ kũrĩ arĩa ciao ciũrĩte nĩ kĩmwe kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmĩte amwe ao maremwo kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Stories za ID replacement na hizo stories za kupata ID sidhani kama inafaa kulipishwa malipo yoyote. So hizo ndio vitu wenyewe hata kama tunamheshimu rais wetu, matters kama hizo tunafaa anaziongelea vikubwa kwa sababu ID si kitu tunafaa kuwa tunalipia ati kipotea sijui 1,000. Hiyo ni pesa mingi sana. ID mnatuambia tuchukue kama mayutu tupige kura, si ndio? Alafu bado mnatuwekea do. Kwa nini ID ikue do? Yani unaweza lipa kukua Mkenya. Ina make sense kweli. Ati mimi ni Mkenya lakini nafaa nilipe kukua Mkenya. Mwarine wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩrwanĩrĩire kũrehe motungata macio icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti kuona aikari imwe nocio mohaga thabarĩ cia kũraihu nĩgetha gũtungatwo. DCC wenu amesema, akasema mmechoka kwenda Kibra, mmechoka kwenda wapi? Kule GPO. Nataka niwahakikishie kwa mara tu itakapofunguliwa jengo hili Huduma Center itakuwa ndani ya Dagoretti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nagi Wainaina na riboti yo. Kũngana kwa thirikari nĩ yũrĩtie andũ ethĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria handũ ha gweterera maandĩkwo mawĩra kuona mĩeke ya mawĩra nĩ mĩkunderu gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Busia, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mĩbango ya thirikari Boniface Makoha augĩte a Kenya matiganĩte wodi-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mũbango wa Nyota Mtaani. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ gĩcigo-inĩ kĩu. Hii project ni project ambayo imekuwa rolled na government of Kenya ikiwa funded na World Bank to the tune of 5 billion. Na ina target vijana ambao kidogo wanaonekana ni kama wako marginalized. Wale wamesoma, hawajasoma, lakini kama wamesoma hawajapita kidato cha 4. Hao ndio hii program ina target. The call is this: white collar job is shrinking. We are churning out almost 1 million graduates every day. Opportunities zile zinaweza patikana ni 200,000. Where are the 800,000 going? They should open up their mind na wajue ya kwamba si lazima upate white collar job. In fact, the richest people, ukiangalia kama wale vijana ambao wamekuwa wakisaidia na mambo ya Elon Musk, walikuwa vijana wa miaka 19, 18.
a skill. So what we are doing with Nyota is that we are not just giving handouts. We want to build your capacity. Na alafu tukibuild your capacity tukupe opportunity ya capital. Uwanze Makiria andu ngirigiri aria nao mari na ithaka kuma mwena wa Kagemi na Dagoretti ni maikitie mateta mao kuri ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie NEMA makiregana na mubango wa thirikari wa kwigwatira gicunji kia migunda yao uria uri hakuhi na rũĩ rwa Nairobi makiuga undu ucio ni mugaru na watho ni moritie thirikari gutea watho wa igoti makiuga ni mahariirie kuneana gicunji kiria gietikiranirio gigatiba na riu makienda atongoria na honge itiganite gukorwo ikiigirira na kugitira maria maturigiceirie o hamwe na kumahe kihoto kiao. Nituonete matangatho maingi ma thirikari ikiuga ni guka kuoya 60 meters migunda iria yitu hakuhi na rũĩ rwa Nairobi na ikite oguo itaturitie tuonaga ngathĩti-inĩ kana TV-inĩ akorwo ni ta National Land Commission matiokire gutwerethera uria kwagirirwo guthie na uria thirikari irenda kuoya 60 meters kuma rũĩ rwa Nairobi River na ni twataririo twiku thiini na twaheo history ya Nairobi River ona ndiagirirwo gwitwo Nairobi River tondu it's a combination of two streams na mai mau maumite Odire koguo tũrũĩ twĩrĩ kuringana na geography iria ithuĩ twathomete gutire hindi ingitwa iza river kai guku giku tutari atongoria niki mutu twite karithu ciana cia ngoria ni twamuria atongoria Gikuyu rugama inyuothe muke murugamira andu Kagemi na Dagoretti. Arimi macani kaunti-ini ya Kericho nao ni moritio matigakonye macani mao kurumirira makaya ma bonathi yathi ya mwaka wa 2024-2025 akiaria kaunti-ini ya Kericho iria kuriguria tafarira ya kuhura njaki andu ethĩ ya Nyota mtaani Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono ni amenereirie utongoria wa KTDA ni kiria augite makoretwo magitabania mishemanio itari noguni no irahuthira mbeca cia muingi andu ha kumethera kihonia kia mathina maria maragerera. Directors of the factories mwambia wakulima ukweli. Tumechua kama serikali MBC sahi wanangangania bill kwa parliament kuhakikisha wa kwamba there is direct sales, kwa sababu tumeona huko story huko brokers atujui wanafanyia nini. So tunataka kila factory kuenda mbele, ndio nasema mbele ni sawa, ause direct machani chai to the market. Na hii MBs the bill iko kwa parliament na wanangangania. I know in the next few months it will be now published. And now hii story ya ukora yenye tumeona tukijaribu kushika hapa ashikiki. Sasa with this direct sales hiyo italainisha. Na muthia ruhonge rwa borithi bũrũri-inĩ tũrigaine wa Uganda nĩ rũreganĩte na riboti ya atĩ nĩo manyitire a Kenya erĩ mĩgwate nĩo Bob Njagi na Nicholas Oyoo arĩa nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ acio manyitirwo ceceni-inĩ ya kwendia maguta taũni-inĩ ya Kireka, Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ andũ ana arĩa methaĩte na matharaita. Akiaria na andiki a mohoro mwaria wa ruhonge rwa borithi bũrũri wa Uganda Kituma Rusoke augite ati honge cia wathani bũrũri-inĩ ũyũ citirĩ na erĩ aya thero-inĩ ciao na ningĩ ati matiamũkĩrĩte riboti o yothe ya andũ morĩte. I am not briefed by police that they have them in our custody. So at the moment, I don't have any information to the effect that they are in police custody. Kuri oguo gikundi kia mawakiri kuma bũrũri wa Uganda ni mahandĩte cira igoti-inĩ inene Kampala makienda mbirarũ borithi na munene wa watho makorwo makiruta kuria akenya aya erĩ marĩ. So we are demanding that they be produced wherever they are being held in those illegal detention camp. We are ready and willing to defend them if, and as I've said, in the unlikely event there are any charges, because as far as we are concerned, these are Kenyans who are exercising their freedom of movement and of association, and as per the East African Treaty, that is something that is allowed, and there is nothing illegal in having such activities.
gikundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ marĩ ũnyitanĩri-inĩ na mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magirĩkĩte nĩ amu atĩ ona thengia wa Akenya gũikia kĩrĩro kĩao erĩ aya matirĩ maronekana kũrĩa marĩ, ũndũ ũrĩa metĩte ta kwagarara watho wa bũrũri wa Uganda na wa kĩmabũrũri wĩgĩmainie na ihoto cia ũmũndũ. By now we trust the office, but we want the immediate release of Comrade Bob Njagi and Comrade Nicholas Oyo. Nĩ morĩtie thirikari ya Kenya mahũthĩre njĩra ciothe mangĩhota cia ũiguano nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Bob na Nicholas nĩ marekererio, gũkũ magĩkũĩra atĩ Bob na Nicholas maya gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makaigwo nyũmba-inĩ cia mbirarũ. So we tell the Kenyan government that this issue must be handled by them. So we'll exhaust all mechanisms. If it means we'll go to the International Court of Justice to have the two comrades released. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Nĩ riboti ĩrĩa tũgũkinya nayo mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa uga waku nĩgetha tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria gũthũrima kĩrĩa gĩtũmĩte marĩhi ma bonathi ma macani makorwo magĩikũrũka kũrĩ itũmi itiganĩte ikoretwo ikĩheanwo. Tũgĩtanyĩte atĩ maabitha a KTDA nĩ megũkorwo gũkũ studio makorwo magĩtũcokeria imwe cia ciũria icio, no matinakũhota gũkorwo magĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ ona thutha witũ gũkorwo tũkĩmanyita ũgeni, no tũgũthiĩ na mbere na arĩmi arĩa tũrĩ nao. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha tũkũrithie thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki, na tũrĩa twagĩkorwo tũkiuga tũtingĩgĩtĩria iruga. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio, na ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno nĩ Stephen Wanyoike kuma kũrĩa mwena wa Gatundu ya rũgongo gĩcigo gĩtagwo Mũtũngũrũ. No tũrĩ na Stephen Kaunda kuma kũrĩa mwena wa Thumaita ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Naya nĩo ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩteithania kũmenya hihi nĩ mathĩna marĩkũ arĩmi a macani makoretwo makĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ, na hihi matanya mao nĩ marĩkũ makĩria mũno kuma kũrĩ thirikari rĩrĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrĩrwo atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩteithĩka na ũrĩmi wao, ũhoro wĩgiĩ bonathi gũkorwo ĩkĩongerereka, ona gũgĩtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩona nĩ ngũrani na ũrĩa magĩkoretwo makĩrĩrwo. Karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV. Ngĩambĩrĩria nawe Stephen Kaunda kuma kũrĩa Kirinyaga, hihi no ũgĩtwĩre mwena ũcio wa Kirinyaga arĩmi marauga atĩa? Okay, nĩ wega Wambui wa Macharia. Mbere nyambe njuge nĩ thank you nĩ ũndũ wa Inooro ũtwĩta gũkũ thĩinĩ wa studio. Ona akorwo matanya maitũ tũbatie gũkorwo gũkũ na directors maitũ, no tondũ matinoka no tũkwaria tondũ tũgĩkĩrĩ arĩmi a macani na nĩ twĩtũ maũndũ twĩngĩ twĩgiĩ macani. Wanjũria kĩũria kĩgiĩ arĩmi a macani marauga atĩa kana kũhana atĩa Kirinyaga? Okay, kũrĩa gwitũ Kirinyaga marĩmi nĩ maraumire na matirauma memega tondu maraumire me moru na gũkĩra last year. No tũragikiuga rĩu tũtigũtira wona mũndũ akirĩte rũgeciria atĩ nĩka wa mũbota, na nĩkĩo tuma arĩmi a Kirinyaga nĩ mategererete mũno kwĩgua, nĩ tondũ ona nginya ndaigera twikarĩte nao Wambui arĩmi a Kirinyaga nĩ aingĩ marabũra thimũ matanyĩte kwenda kumenya kumana na directors mao tondu ti kwega Wambui, tondu murimi wa cai matanya maria akoretwo enamo cai thirikari iria ibitukite bindi ya munya cai kwina mikakati ya thondeketwo macani mathondekirwe. No riu ungithi kurora marimi maitu ma cai right now ni kuthi mathiete makithiaga nandi. Kogu murimi wa cai kenjugete mukenu ona wone akirite ta riu norona kwina kithei kia kuthini wa Kirinyaga kiraretete mugomo na ikauga gĩtigũcoka gũthuraga macani rĩngĩ gĩa Kangaita, nĩ kĩraugĩte gĩtigũthura macani rĩngĩ. Na board of directors witũ board member wa Susana ũrĩa atuma abatie gũkorwo gũkũ mũthenya wa mũno ndenoka nĩ ndĩngwendaga na umĩrĩ na angĩkorwo abani tu yagota kwari nake wega na abote gucokeria arimi ciuri to ni ciuria nyingi muno ina arimi no ndarabota guka koguo Wambui ti kwega kenju tikauge ni kwega gwikuru ti kwega. Wanyeke no guo Gatundu kuhana ona kuo no guo kuhana
tondu namba nene nä regä bona thiä kä ambatire no kwa ihinda rä rä ndä nambatĩra ta hä ndä ä yo ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yarĩ na 50 gwitũ rita rĩrĩ nĩ 40 no ĩraikũrũkire na 10 ĩraikũrũkire na 10 no tũkaigua nĩ thoko cia nanja mbara iria cirarĩ kũrĩa Ukraine na rĩngĩ Israel South Sudan nĩ gũkoretwo na ndora ĩkahatĩrĩrio rĩu nĩ tũragĩtanya ningĩ rita rĩngĩ kana hihi nĩ gũkĩambatĩra no twĩna matanya manene mũno ona tũtanakinya hau ha bonathi rĩ urimi wa macani tukoretwo tukiona thirikari ikiuga nĩ iraheana bataraitha na indo ta icio cia guteithĩrĩria kwarahũra urimi wa macani na Wanyoike ngĩambĩrĩria nawe no nyende hiĩ ũkorwo gĩtwĩra kana mwena ũcio wa Gatũndũ rĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩkũ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa macani nĩ thirikari? Mwena wa Gatũndũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no tuge kũringithania na hau mbere ũrĩa kũrakoretwo macani mahana madirector marĩa twathurire maya merũ no tuge nĩ mageranĩtie no horo wĩgiĩ macani tondũ mbere ĩyo niĩ macani gwitũ tũrakoretwo tũkĩheo na ciringi nginya 13 bonathi na tiga nĩ rita rĩrĩ tuona atĩ tarĩ cia ikũrũka nĩ makoretwo mathiĩte mambatĩte no hau mbere director iria cirarĩ ho nĩ cirakoragwo gũtirakoragwo gwĩkwega no rĩu nĩ hĩndĩ tũranjĩtie kuona keneni tiga rĩu nĩ hĩndĩ bonathi twaigua ũrĩa ĩrathire tiguo tũrakĩrĩgagĩrĩra. Bwana Kaunda kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra tuge indo ta bataraitha tondũ nĩ tũĩ nĩ gũbataranagia indo ta bataraitha na kĩũrĩmi-inĩ wa macani mũkoretwo mũkĩona ũnyitĩrĩri ũrĩkũ kuma kũrĩ thirikari? Kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ KTDA ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ndagũra rĩa sector ĩno ya macani yagĩa kũthondekwa nĩ thirikari mbere no njuge thirikari nĩ yarĩ na muoroto mwega mũno na mũrĩmi tondu reforms iria yaretire na no kĩo korwo na directors ya twĩna monire kamweke ga kwĩngĩra mũrĩmi wa cai fertilizer nĩ twendagirwa goro no thirikari ĩno yoka kana thirikari rĩu kuma reforms yambĩrĩria cai nĩ fertilizer twambire kwendagĩrwo na 25 no rĩu this year mwaka ũyũ kwĩna thĩna wa mbũi ndĩgakũbenie na no kĩorona mũrĩmi agĩkara akĩgomaga tondu ta rĩu fertilizer matirĩ mũrĩmi ndarĩ aramũkĩra fertilizer wake na kwa ihinda rĩigana atĩa fertilizer tũbatiĩ kũbeo mweri wa mũgwanja nĩgetha mũrĩmi ekĩre na mbura ĩno ĩtagwo ya gwitũ tũmĩtaga ya kathano no kwĩna kũngĩ mamĩtaga Mworia Nyoni ta kwa mamũthuri ũyũ gĩtagwo Mworia Nyoni kabara ka CCC kau nĩko gateithagia mũrĩmi tondu fertilizer ũngĩkĩra fertilizer hĩndĩ ĩyo fertilizer nĩ botaga kũnyua mũmera we na nĩgetha mweri wa kenda cai wambie gwĩka atĩa kuma na ataramu nĩ matũthomithĩtio kũu nĩ moyo no thirikari kuma directors yana mũgo ndiramambure matondũ ndĩrenda gũcokia mũbira wakwa o kwĩma directors sector ya cai tarĩu nĩ kwagĩire nĩ tũrĩgagua kwĩna kasira kagĩire ku no ũhoro wĩgiĩ tendering ya fertilizer na gũgĩtuĩka kwĩna mũndũ kwĩna tenda ya fertilizer nĩ yagĩa na ũgĩcue ũndũ ũcio watuĩka ũrĩa wagĩrĩa tenda ũgĩcoka agĩtuĩka nĩ kwagĩa kaũndũ kebo kwathiĩ ũgu njĩra itekwereka kĩthiĩ goti-inĩ koguo tenda ĩno nĩ yarũngama koguo mũrĩmi wa cai nĩ ngwendaga directors matwĩre kana twĩna hope ya fertilizer tondu angĩkorwo tũtironera fertilizer bai Wambui onda kũnja fertilizer goka December kana January tũgekĩra naki tũgekĩra na riũa hĩndĩ gũkorwo na riũa no gũkorwo na riũa koguo mũrĩmi still ona mwaka ũyũ magetha make no megwĩka atĩa no megũikũrũka number 2 nĩ ndĩregirwo makiuga ũhoro wa quality gũtua cai mwega Wambui cai ũbuaga kũringana na kĩrĩa wĩkĩrire fertilizer ũngĩaga gwĩkĩra cai gwaku fertilizer ũtĩngiuma maĩrĩ na mũrũri no ngĩe maumia ndũĩ mathata na rĩu mũrĩmi wambe ũmenye mũrĩmi nĩ mũtinie mbeca ciake cia fertilizer ta njĩra atĩrĩ Wambui o mũrengagwo mbeca na mũtahetwo tũrengagwo fertilizer mbeca cia fertilizer irengagwo mbere koguo rĩu fertilizer ĩno ĩgũkorwo rĩrĩ mũrĩmi nĩ mwĩkũ atĩa nĩ mũrĩbu acoke abe ambire gutinwa ringi ta mbona cione ti auma ũrĩa atakiriete mbara tondu atinagua o mweri kaya mũkanini ri koguo mbona cieti auma egũka atinwe maribi make balance ĩrĩa atigarĩtie tutonye mweri mũkwambire kũrengwa ringi ya mwaka ũcio ũngĩ rĩu na tondu mwaka ũyũ mũnengere fertilizer wa Wambui witũ ndĩrenda onjire atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga tũbũthagĩra mboni wa thuku wa Inoro mwanake ũrutaga wĩra mũno agakuthũka kwĩgua kĩrĩro kĩa mũrĩmi rĩu mũrĩmi nĩ kwambire kũnegena rĩu
na to kiganda gya kanga ite gikunegena nundu wa quality Wambui tondu uboro wa kwario boro wa ma sayungi awikora fertilizer te yuma no umire mathata riu ngwendaga directors yani mayoka ni maya tutethia tiriri fertilizer tukurutara ku na murimi ya kuruta quality ku ya mundu gwitwa Wanyoike kuria kwanyu ri we ni wakorwo gitwira no nyende twire hihi nyu ni mukionete fertilizer aso na ithuĩ tũtionete fertilizer nĩ hĩndĩ twetereire tondũ tũrekĩrĩgagĩrĩra nĩ gũka na mbura mbura ĩno tondũ yenda hĩndĩ ya mbura no tũragĩthiĩ na matanya nĩ gũka tondũ tũrakĩrĩtwo nĩ gũka na ihenya koguo twĩna matanya manene mũno tondũ ũndũ wothe nĩ matanya tondũ ũngĩaga gũtanya kĩndũ ndũngĩona no gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũrĩ mwacerithĩrio fertilizer fertilizer anakorwo kwi mwaka yokite ironjereria ogu no mwaka uyu niwona gata ya thimu tondu tani ndironete KTDA ni maugite ni guku ati mundu ina rori cia ingepota gutunga fertilizer tondu ikiuma mwambatha yoka na SGR akinya mwambatha ni maugite gwibindi maya gwikia makauga mundu no mose tenda andu amena marori matunge Nairobi kiuria ni giki maratunga iku netirira kinyanginya mwambatha riu Wambui nikyo ndirauga atiriri na no ngucokera ringi ni ndegwa kieva muno directors maitu gukura matirite tondu ni mangi atutariria atiriri thino uyu murimi agwika atia tondu riu ndukona ngia twaga fertilizer Wambui ngia magetha matekoro maingi production ngiyenyi inyibe kogu murimi wa sai thina ugakimumari na omenye ndura fani tariu ni ndironete kuria gwitu Embu ndwikire nyanya tubakanite na Embu ni turaringite bau kwa thirikari makombe mama thirikari ukathii wakora fertilizer ya KTDA kuno kakatia murimi na mbeca akathia akagura kuria thi kwa mukonderio na mbeca 25 ngiri na 500 na aria mabotire gwatha tubeca ni magurire na gikira tusaitwa riu ni kangwendaga director tondu nyi nkwonete zone 5 itu ningwona ate wa Susana no mwaguka gukui ningwenda amanjire kaundu karia Embu makorwa moi ithwe mwena witu takwa twikite ate tondu andu acu rui akwa ni monire fertilizer ku kwa Embu ni makithi magikira makumi mathirikari te kwa KTDA ni makumi mathirikari fertilizer yarariku na mundu abotie gwa sabindi agikira fertilizer yake mweri wa mugwanja still riu ne gubota gwika ate ne gutua tumashana ndu kwigwa Embu ndu kwigwa zuno 6 yo ya Embu irari o iguru tondu marari tumaripi mega andu acu ngiwa ati sayu tempesa ku 57 kithi kimwe na ici cinge igiri ni 50 siringi 50 na kathumuni siringi 50 na kathumuni andu acu ngiwa mathina pesa the Wambui inyu anyurokire siringi 40 otaguku kwaya kwa Wasuana ni vote kwa Wasuana ni 40 na kwa Kagombe ni 40 beza itarakinya nginyagia kuota ya sukari tatwiria atiriri ngiambiriria nawe Wanyoike hindiria maundu ta maya mahanika ri gwakorwo na githagathago kiu kia macani ni wonaga atui a macani kana arimi a macani makiuga matikwamba kuingira migunda yao gutua macani ringi na no nyende ukorwo gitwira atiriri hindiria mugo guo ringi kuri andu mari kundu gutatuagwo macani kana kurimagwo macani aria matamenyaga ni kuga atia uritu wa gukorwo ati arimi matinaingira mugunda gutua macani ni magoma ringi kaingi na kaingi ni gukorwo gwithio uguo na gukagomo ta miaka ya hau gabere ni gwakoragwo miaka ya kuma ngirigiri kundu kuria gwitu ni kwagomago ni macani tondu hekia manginya giokite geitaga maku na mabe no ngionekire ugitua macani hindi ria thogora wa ikuru kathi ni gwakoragwo kwina mbara nyingi no njokerie kiria director mokite tondu mathiete maninite migomo iyo makambatiria riu ona tige ni ndagika ta ino haria mbere ni kurari hago tondu ni ikorereire nginya macani makiriho na ciringi 7 riu ona tige ni ndagika ta ino tindirona ati ni macoka kindu handu hanini otho kwirago gutire rukuru tari ndogo yaru tondu ona gicokio na nikio kiega muno nikio kindogo ria nduru no ni gicoka gigeka atia nikio giakanaga wega koguo ni ndina matarajio manene kuringana na uria tuonete hau habere uhoro wigie wa makuna mabei tutingenda gucoka kundu ta kuu tondu mwagomaga hatire kindu kiongerero mugacoka kuhura macani magaikara mieri 3 mategutuo ukona no thina mutheri koguo ni no kuga ingiuga korwo anene aitu no metikire tuyumiririe na umongerere kindu hindi no mwa gutua macani bwana Kaundari hindi no mwa gutua macani ri mucoka gwika atia namo kana ni hakinyaga handu magakura makiria kana macoka gwika atia
Wambui kile kiwe kwa mamuthuri yanga ndiro nataka gukoretwo gukwega anga matikoretwo makibitukira mathina macai ndio Wambui ni nyenda kwaria boro wama ungicuthia rastia gwitu kwa na mugomo wa macani na ndira ukwira atire Wambui mundu ndakomaga gutua macani undu wa buri akenete ni marakara ni kama mundu akinya abandu Wambui ndiwe mundu otwite sai no oiruo rwa macani Wambui omenye kwimbura mundu sino kwingira ndui macani kwi riua mundu coro ndui arafu ucoke otue macani utware factory utware githiine bicentennial wakinya gitariro ri utaritho ni karani akwire mama te mega ici ni data nona maundu monde mathira ma murimi ucio areka atia arabitukira arafu marivi macoke maume uru mundu ucio akoria atiriri mwaka mugimai ndagwataki nona ni mundu ucio agacoka akoigua neighbor yake tanu regwa andu makangaita makirira marauga mega tagati ka mwena wa Mununga na me mwena uyu ungi ni Kimunye Mununga ina 57 guku ungi Kimunye mena 46 makoria mo mabe wa 40 nuona bara mari ni makori ino ni neighbor yaku neno engi ni neighbor yaku uria magetha make maiguru ni mundu ucio akagoma kona gwake na kinyirire nundu wa ruo ruria naru koguo enda kuga murimi tikagomaga ni murio akomaga ni ruo number 2 sai no gurukagiria mugunda tari gwitu ni twagomire rastia na gutiki ndu tuonire na twagomai ni maribi mara marutitwe twareganaga na ndui tuona ni mama nae tondu na murimi tikagomete ni kindu kingi Wambui agomete niki bura murimi eritwe factory tu ya Thumaita tweritwe sai witu ni kuma 57 to 60 mwaka uriko mwaka ucio na miariera uma kwi director chairman na ma directors make kogu murimi akige na hope ati sai wake no kuma kindu kiega mundu gwitwa chairman wa T-board wa KTDA bindea ari NOC na akiuga undu uriku akiuga sai no ribito wega ndorera ari njega andu marare na kiro kogu ni mekora na mbeca riu kire giatuma murimi wa macani agomenera mbeca ciaumire na kigwa Embui ni 60 kwina ithi cia bura 60 nayo wabewa 46 kundu kwa mundu na ne weriritwo ni ukabewa mbeca iriku riria agomire sai ukigurukia sai ucio agurukia Wambui ngubeka rugano kega muno aba gagwitu sai ucio andu makiwa ni megutua menderie andu ma Embu iraita kwa Njiro kasi no suno thini Wambui no sai ucio andu magitua makienderia andu ma Embu na wekira gwaro ucio no tiagithiaga na ciondo Wambui wekira gwa pick up ni ugakinyangwa na maguru ugigerwa Mbasaniani ugitwarwa Embu Wambui no sai ucio wari nginyagia muthuku ito ndi sai mugurukiwe Wambui umundi andu acio ni mararigwa na ciringi 50 na gwitu ra twatwire mwega muno tutana twaro ucio ari muthuka ngwi turarigwa na 40 riu ndienda Wambui wire atiriri mundu wa Thumaita na mundu wa Kathangariri na ni neighbors tunyua roi rumuri toro wakie uya agatwira mwena uyu uyu ungi agatwira mwena uyu ungi wa roi wake oya be wa 50 na ndo arakwire sai uria mubitanu uria be wa 50 uya be wa 40 video ni ngwendaga director matwire atiriri muthako ucio wa KTD na te bathiaga bau riu ngwenda gukora Wambui murimi ndagomaga ni kubua na mwigo mwera ari mithiru tondu wira urari mubangirukiwe riu bara bararetere thina ni baure gwa riu maribi mambire kugea na distance tondu taru no gwa mabetwe na 50 last year umundi maraberwe 40 mekuruka na ngapu ya ciringi 10 murimi wa Thumaita abetwe na 46 riu arabewe na 40 ciringi 3 tuyekate chabia no ane cia kuruka riu akora murimi na ararigwa atiri ai na kwina kundu marabewe na 57 na turomaka itindie kweli buri murimi okana na arete thina aya ugakora kwina factory ratarithia sai tari no wana kangaita ni maratarithia sai na wathi gucuthia mwena wa Embu sai ona kora twara marauga ona ucu mugurukiwe turetere ni tukwenda kugura na magura megutwara ku factory kwao toro factory maratwara factory kwao na factory yao matwarirwo gwi ikaruta mbia nyingi ukirerera tari tanjira Wambui mundu murimi ucu ndekukoma ndekuria nika utongoria uyu no uyu na ngore na turathi wa KTDA
gwitå Wambui nä tå raugä te atä rä rä Thumaita twä tä kä rue boundaries na director maä rä aba nä ngwendaga kå mera å guo mathengie boundaries mundu agie na freedom ya kwendia kindu giake kuria gwika nigetha andu ame Thumaita aigwa no regwa ndurega ne Thumaita witikirwo thi Kathangari tone turathiete Kathangari tukagwe tukatana mpaka Kathangari ri turero tutibi tuka boundaries kwa guri murimi wa Thumaita gutura mukinyirie baria acuthiriria kona mundu wa Kathangari ri akere matunda we una no kora urare marima au iyo ndio shida kiri gituma murimi na ekatia Nyaragoma. Yes. Taturia atiriri wanyoike hindi no mukigerera mathina maya mothe ri nitwero he handu he gukinya nginya ubataro kwigurira fertilizer tondu taru ndikinyite na nuona gwi kundu kumwona kwambiriirie kura hindi no mwakorwo mukigura fertilizer ri ni mukuhota na kuona runi na mathina maya mothe kuona gukorwo kwina mauritu maingi muno tondu murimi wa macani we ni akoragwo ena mathina maria aragerera na thina ni mathina makorwo maria maingi riu uhoro wigie fertilizer ingicererwo ni gukorwo kwina thina tondu na kilo ni cicokaga thi na ningi mbura ingithiekie no hakoragwo hari ona thina riu kaingi na kaingi niguo waigua ngiuga twendaga hindi iria mbura iku mbura yo iku wikire fertilizer ona kilo ni ciambatagira no ta riu ungitua gutari na sai ucio tari na fertilizer wajagia kuma mabaji ni kuga ni mahuti maiho manene kugo na watwara kuria githimiro kana banda ni gutero konyu ni murona maroni tondu ndeigwa tari kuo kwina mathina maingi makiria Wambui mathina ma sai taruro ni maroni Wambui we mberuni teguo sai ndegwa meta mapachi ni mathata we gwitukire nya twitaga tuciuga ni data data yo riu ikora kirata ngiri tara tutaka mururie ni yo data yo Wambui ungitua data ndwi kiro wa keri ndwi mbia teguo tero mashani kiro kabe waruni na aikwa wina roni ndo aroteka ba ndo batakururiba watonye kindu gitagwa alias Wambui tanjira kabuti gaka murimi wa sai aigirira ka thina gakaumari na ngwire thina uyu unde ona we tondu araruta ndukambabithirire ni mero goro wa tondu mangiri abandigire kumera direct ndirona tamo marathondekire thina uyu directors ni ndiakenete muno ni board member wa kwa sana ugite atiriri andu matikengirie siasa rubongeni rwegie sai urimini wa macani no ndathi kurora murimi gumba gutiba no murimi ararete siasa in fact murimi arabatara kubewa fertilizer binde ya njagiriru yake yakinya na nigetha bote kuthina mbere na wira wake na no gutwa macani na gutwara factory alright wakeri watwara kiganda by center tirori uke kwe sai tware factory thie sai twaro othi Mombasa ume pesa akuna kitu ingine baba Wambui na siasa baba ti siasa no siasa ni raga kwimo tondu murimi ndeka gatenda ya fertilizer ni momekaga number 2 ti siasa tureka Wambui turariria murimi wa sai binde ya munya ni gwatigitwe munya na ageretie kuthoni mageretie thirikari ageretie kuthondeka rubonge rwa sai nekekira murimi wa sai atinda kagera sai wake ona wathi Mombasa utikanyivia siringi 2 ndora utikanyivia ndora sigana na mangotore kindu manaba ona nginyagia kure Rift Valley ona ma kisima ra kura sai gwatwikite sai wa murimi sai wake ni ndora sigana utikanyivia ba riu mundi ungithi kurora kuria ta kure gwa makisi mararogera ngengi ndore mwe kire yatumire directors ya KTDA marutire reserve price yo niki ya thire ku yo munyatigire kira na no ti siasa Wambui ucu no ndu uria bwibo mangire aba ni maya tucokere cio icu iyo kwa nini walitoa nigetha murimi ature na kabuti ka thina ri tondu taruta kwanika murimi ararwa sai wake ndora igiri wende ukathindora ithatu Wambui murimi angire kumaba ni ndu vengi ngire Wambui yambe ngwira rwige rutithio ruka bandu batega cui ungithi kurora kwa macani ni kusa kosi cia thire igi kampu toni cia menya murimi wa sai akorona kanyamu miso amwe no riu murimi athire agikundika
sai ungithi rubongeni rwa KTDA makora na yamu itagwa ti makora na Greenland feather ni makobithanagia roni ku no ukibe mundu roni ategota kuriba koguo sai ni kindu kibata muno na murimu wa sai zikiro timbesa lakini ile kateo ana deputy president bwana Professor Kidiki muthenya ungi arakiugira wega muno arauga kwina kateos kwani wako wapi ni hawa ni hao KTDA ndio wako na hiyo shida sio mkulima murimi ndena uruo no murimi wira wake ni gutua ni kuthondeka macani riu ni wande yoria boya thirikari imurike ingie huko imenye tende no ya fertilizer shida ni wapi iliingilia wapi ino reserve price kwa nini iliondolewa yarutwa nigetha murimi aturi anegenaga hii shida ni wao na nikio rona riu kura gwitu kwara tuthina Kandene ya nyumba ni athuku ni kanda ya bata. Nginya yuke. Na tondu ni wagweta Boni wa Thuku. Njende tuthie kuria county-ini ya Kirinyaga tukorwo tukinyitanira na Boni wa Thuku. Uria ni mwandiki witu wa mohoro mwena ucio. Na nigetha akorwo agituhe uge makiria wa aikari a mwena ucio makiria muno aria makoragwo mekiriire urimi wa macani. Na nigetha tukorwo tukimenya ni Kirinyaga mwena umwe kwina thina kana ni atia. Boni wa Thuku mwaro ni waku. Nigathoka kwa mukira mwena wa studio togu akorwo gitariria ni matu gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na muthenya wa muthi tuko tukiigwa uge wa arimi uhoro wigimainie na macani matutaririe ni marakorirwo bakiamukira bona thirita riri na matwire kana ira makenirie kana ringi maundu maria mangenda gukorwo gugikwo kuona ati ni makoretwo makirirwo ati bona thini agire gukorwo igithii na iguru no rita riri maratuhe rugano ruthiete mugaru na tuko tukinyitania na matwire atiriri kurathire atia na ringi kwenda gwikwo atia mamu twanjiririe maritwa kwireria gukwa Inoro twanjiririe maritwa na unjira ni uramukirire bona thini irathire atia rita riri haritwa njitagwo Ruthu wa Njiko wa Martin kuma Kirinyaga Central bona thini rumire no guo tiguo turerigiriire angikorwo hindi ingi ni twakinyeirie 50 ri riu turabeirwo na 40 na zuni to ni ithu turigetie na ni kangaita riu turarigwo ni ata tungika tondu andu maturite na mathire bengi riu oguo riu ciana icukuru tucoco tu cukuru riu ukarigwo ni ati ongika riu at least ni makonsider arimi tondu menye riu okorwo ni mbia majani uratuithio na mbeca icio ringi ikaria nginya ciaku cia muhuko riu nuona ugutigwe turerigiriire ni na riu okorwo ni ara matuagira mundu cai no ukumariha na riu ndungithi kwiraga mundu ndumbia cai no ugurukirie riu ni matu consider ketha tubote kuruta wira nigatho reke tunyitane nake twire ni murarehirwo bona thi ureragereire na uraiguire ate na ringi ungenda ringi gukorwo gugikwo ate asa tutinari bora turere hamarito njitagwo wa Mbui kuma Kiraina tutinari bora tureregereire tondu tura expectaga kuma 80s na maratureteire na 40 so ni maratubitiria muno na majani ni kumunya tutiramenda ringi mungirendire gukorwo gugithia ate turendete gukorwo ku iguru tura expectaga tukorwo tu iguru pio no riu ni turakorirwe twithi nginya twithi pio nginya ku tucendi tura tunini pio yani guku niguo kunene no twithi pio nigatho reke tunyitane na mwejeci nake atwire ni murarehirwo majani uria muragerire na muraiguire atia kwa maritwa njitagwo Kevin Kiragumaina na neruo muno kuona aciari aitu mokiraga tene muno kuingira majani-ini arafu bonus ikauma with such a very low price ne uru muno na ni dege blame the current leadership tona ya guku so if we change no maundu no magere muno inyu murakoretwo mukihoka ke turari na very high expectations takuma 70s and above but tura itone mununga nero kire with very low which is 57 yeah okay nigatho ketunyitanire no ngenake ataririe kuretwo gitetera maundu megi ihoto cia arimi ya majani litare ni murakenire kana kurathire atia kwa maritwa njitagwo Keti wa Ruguru tutina kena ni uria outcome irumire ya majani tondu ta gwitu mununga last year yari 63 na erokire 57 tukoria atiriri tari mwa majani siringi ithano isirathire ku bandu wa siringi icio ithano kwagari niguo singirongegerekekire kuma 63 cioke kindu ta 70 tukona ta murimi wa majani teithu tureretwo na majani murimi niara binyiririo na kunyitanira na we etagwo Juma akoretwo thugura-ini no ya majani nake atwire kuringana nawe uronire thugura ino yathie na njira hana thi ni wega wa maritwa njitagwo Juma Githinji
na ngoretwo urimi-ini wa macani ibinda ria miaka 37 mathina aria makoragwo na arimi ma macani gwakinya bindi ya bonus to some extent no njugire maretagwo ni KTDA tondu ni aregire kuka kuthomithia andu. Ngatho ucio ariguo uge wa arimi na onjoria na aria mamenyerete maundu mege mainie na macani na aria makorwo magithi na mbere na gutariria kuga ati thuguri ya rita riri no korwo ndinathi wega na aria angi makorwo magutariria kiria kingikorwo kiracungiriria thuguri no korwo igithi uguo mothe kenda wa ikomi ni gukorwo tukirora KTDA mwaka-ini ungi ukorwo ugiuka maukorwo magitwarithia murimi na njira ihana atia. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho muno Boni Wathuku na nĩ njũĩ Mr Kaunda wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda kuga nĩ ũndũ wa andũ acio a Kirinyaga no mbere ya njũkĩte kũrĩ we njĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tondũ ndĩrona mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo nĩ abangĩte wega na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa ikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo moro nĩ waku. Thengi muno wa Mbui na toguo agakorwo gitarĩria arĩmi thiini wa kaunti ya Nyĩrĩ ona makorirwo makiamukira bonathi ota kuria kungikoragwo gikurio macani na guku thiini wa gicigo kĩa mbunge gĩa Tetu na aria kaingĩ magitwaraga macani mao kuria itinga-ini ria Gathuthi ta uria muhuri wa bicara gikunia guku ni makirokire nigetha gutigirira ati ni matua meri na mururi nigetha mwaka uyu ungi ugiuka hi bonathi iria marakihirwo mwaka uyu ni gukorwo ikiri nena na ni gukira hi kana ikwenina na gukira iria marahirwo mwaka uyu iria makaheo mwaka ukite na ngukongeneria na arimi thiini wa itura riri ria Kigogo-ini guku ni Tetu Nyĩrĩ makijire bonathi ya mwaka uyu iramatwarithia atia na hi ni marakenire ni undu wa gukorwo makiamukira bonathi ria mamukirire. Guku no njuge bonus urerokire ndinakinya haria arimi mara expect haria turetereire kinye tugwiciria mwaka uyu ngiri ni kwagira ikinye haria ibataire gukinya kuria turagwa over 60 na ngwiciria thirikari no turorere hau icharie market nyingi ya macani kunya kuria gutanywa macani macharie market kou yeni thengi muno bonathi ya mwaka uyu murakorirwo mukirihwo na ciringi 57 na mwaka muhetuku noguo mwakirihitwo hi thiri niki ungirira matinga maria mangi ni bonathi ni akorire gikuruka. Undu wa mbere ni ati andu aria tuthuraga ma directors ni mararuta wira mwega na ithuĩ arĩmi twatigwo mũgũnda-inĩ tugakorwo turutĩte wĩra mwega tugatua omeri na mũrũri na nikio turera andu othe thĩinĩ wa Kenya ri macani mamenyererwo wega muno tondu macani nĩ ithe gutiri kindu kiega guku ta muti wa macani na riu turahoya tuthondeke riu macani wega tondu tugaga wega plus wega equals wegega koguo tweka wega tuthondeke wega macani hindi ĩno ĩngĩ tukarĩhwo wega muno koguo na icio tuhetwo tuiganĩire biũ na nĩ turakena na tukĩra Ngai nĩ thengio. Thengi muno ucauga wega plus wega equals wegega. Thengi muno karibu sana guku kwa Inooro tafara-ini ya uge waku. Hihi macani mwaka uyu murakorwo mukirihwo na mbeca iriku na hihi ni murakorwo mukiganira ni mbeca iria murahirwo na mwaka ukite mungenda urugamiriri wa itinga ria nyuko rigikati nigetha at least mukorwo mukiheo kindu kiega gukira kira murahirwo. Njuge njitagwo Mbau guku ni turakena muno nundu wa majani mbeca iria turaheirwo ni twi factors iria imwe itumite majani makorwo magicoka thi hanini ni uria dora irari thi tondu dora hindi wengi yari 165 na riu iri iturite mwaka uyu wothe iri 120 ithuĩ ta itinga ritu ria Gathuthi turaheo mbeca njega ni undu wa urugamiriri mwega wa directors na collaboration ya management na farmers tui ati arimi ni marimite majani wega tondu guku tutuagwo meri na mururi gutire kindu kingi kitumite tuthie na quality koguo ni ithuĩ turindaga quality na ningi ni tradition ya gutua majani wega thiini wa Kenya tuturite uguo na tukirora maundu maria hi mangituma macani makorwo makiagira na mukona production iri iguru kana macani maingi ni horo igi fertilizer iria mukiagwo ni thirikari ni mwaka muhetuku ni amukinyire mahinda maria magiriire. Fertilizer for miaka 3 mithiru tutikoretwo tukinyita fertilizer kahinda karia kagiriire. Secondary fertilizer no andu ni maugaga ni teroka rimwe ni rakorwo rio a bit low quality although ni yoka iciarithagia tukwenda tuthogondekerwo thirikari research migunda itu wega tuthimirwo tiri wega tureherwo fertilizer itari ya kumerithia cai mieri iri atize gakorwo ikimerithia mieri 6 niguo tugatua cai muingi o hindi imwe. Thengi muno ngongene na mutumia ungi ahoguo akinjira hihi ohoro wigie meri na mururi mamutwarite na njira iriku. Kenjuge nitukenete ni undu wa uguo maraturihire mbeca cia macani nitukenete ni undu wa uguo maraturihire mbeca cia macani turi akenu
na rĩu nĩ tũkwenda kũmenya kana magũtuongongera ona cia mweri mangĩgĩtuongongera ikinya ciringi 30 rĩ no tũkene mũno wega witũ nĩ tũkenete na nĩ tũkwenda matuongerere mwaka ũyũ ũngĩ tũkorwo tũkĩrĩhwo na ciringi 70 ke bonathi na cia mweri matuongerere ikinye ciringi 30 nĩtũrĩ akenu mũno na hihi cia mweri mũkoragwo mũkĩrĩhwo mbeca cigana tũrĩhagwo na ciringi 25 thengio muno nigetha tukirikiriria tukiri na murimi ungi ahoguo ni maundu mariku mungida thirikari o hamwe na itinga rinyu korwo gika nigetha mwaka ukite kira murakorwo mukiro mwaka uyu giko giki ngeigi undu wa mbere tungihoya ni uhoro wa brokers kiria commission iria mariaga igerie kunyihanyihio thirikari ingirire tena uhoro wa quality o igwire kirwo already ithuĩ turi arimi agathuthi ni twamukirite na tugetikira uhoro wa gucenjia igara tondu igara iria turahuthagira kuingi ni igara iria cia marigi iria ihehanagia macani magacoka magakindirwo macani maitu magatuikanga riu arimi ona ngirora mugunda toyo witu twinaguo arimi maratwira igara iria cia mirangi iria iko preserve macani macio mari very pure very natural ona nigetha magicoka guthie kwendio thoko-ini cia na kuria nja tukorwo twina macani maria quality uguo tungihoya o uguo guthiete na mbere production cost ya kuria kiganda ma directors maitu na managers mathiete manyihitie production cost kuria na ithuĩ mbeca citu cituike cia kuongerereka o uria kungihoteka ucio ni uge wa arimi kuma guku tetu makiuga mwena wa urugamiri wa itinga ria gathuthi no mende makinyihie mbeca kana mbeca cia mahuthiro nigetha kiria makionaga o mweri na kiria marionaga kiri bonathi gikorwo gikiongerereka mwaka ukite ririkana itinga riri ria gathuthi rirakorirwo rikiriha arimi ao bonathi na ciringi 57 na no rio ria mumwe guku bururi ntanakorwo gikurukia bonathi hari matinga maria magikoragwo guku bururi-ini na kuma guku county ya Nyeri itura-ini ria Kigogo-ini tetu Nyeri nie ngetwo Theuri wa Mbogo nĩ ngatho mũno Theuri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe uge wa aikari mwena ũcio ona kũrĩ aikari nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũtũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ thũgũrĩ na ũrĩmi ũyũ wa macani kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũtũrĩhe mbiru cigano na no tũgĩcokereria nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki nĩgetha tũmenye nake kana nũ arĩ nake magĩtũtwarithia na mbere ndereti-inĩ ĩno. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. No kĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rifi ya thikũ 10 ati tondũ nĩ ũrahikania. Ni wona? Onake nĩ ona thikũ 10 titiganu. Niĩ mũheta. Ithaa nĩ rĩiganu ũhikanie. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria mukiro uyu wa studio tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ndereti no turathii na mbere na iguru rigie urimi wa macani guku thiini wa bururi wa Kenya. Arimi ni makoretwo magiteta magika iguru rigie bonathi gukorwo giikuruka tiga arimi acio makorwo maraniria na mundu gwitwo Theuri Mbogo kuria kaunti-ini ya Nyeri makiuga o matie na thina na marihi mao na tuko tukirongoreria tukimenye kuu niki kihanikite gitahanikite matinga-ini kana ithĩ-ini icingĩ itiganĩte. Mwena ũyũ wa studio ni ndĩna mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri Hoswell Kĩnuthia nĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo wega nĩ maũndũ marĩa mũrĩmi angĩka, ũrũgamĩrĩri wa KTDA wĩke na nginya thirikari ĩngĩka ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩhono igũrũ rĩgiĩ marĩhi maya makoragwo magĩikũrũka o thutha wa mĩaka ĩigana ũna ma bonathi. Karibu sana Bwana Hoswell gũkũ studio. Thank you muno Muriuki. Ni thank you ndo wa guka guku studio. Twarie uhoro wegie urimi tondu urimi ngwiciria niguo ukoragwo nyitiriire muno economy ria bururi wa Kenya. Na koguo ni hari na bata muno maundu maria marahutia economy na maundu maria marahutia uhoro wa urimi makorwo makirorwo na njira njega na njira ndikiru nigetha tugakihota gukorwo tukimenya ati mundu uria uthiaga kuria mugunda uria ukoragwo akiruta wira niwe unyitaga itemi nene muno hari gukuria urimi na hari kurehe utonga bururi-ini na no nginya akimenyererwo na arorwo na njira ciothe. Yes. Nĩ tũiguire arĩmi mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio magĩteta magĩka igũrũ rĩgiĩ bonathi gũkorwo ikũrũkĩte makĩringithania mwaka na mwaka mũhĩtũku. Nĩkĩĩ kĩngĩkwo nĩgetha marĩhi maya ma bonathi mahane ta maigananio tondũ nĩ kaũndũ kahanĩkaga o thutha wa mĩaka igana ũna na kwa ihinda rĩrĩ itũmi igĩrĩ nene nĩcio iraheanwo mũno makĩria nĩ ũrũgamĩrĩri wa KTDA ũhoro wĩgiĩ ciringi kũgĩa hinya ũkĩringithania na dola na thoko ya kĩmabũrũri atĩ nĩ gũkoretwo no kunderu harĩ ũnyui wa cai thĩinĩ wa thĩ. Kũrĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha tũgitĩre mũrĩmi arĩwe stakeholder ũrĩa mũnene mũno harĩ ũrĩmi ũyũ wa macani? Nĩ kwagĩrĩire mũno tũkorwo tũkĩgitĩra mũrĩmi ta stakeholder mũnene thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tondũ mũrĩmi akĩheanĩte wa mbere agekĩra input yake ĩtagwo labor na agekĩra input yake ĩtagwo land hamwe na factors iria ingĩ cirehaga production. Koguo nĩ akĩrĩ na itemi nene mũno anyitĩte na kĩrĩa kĩngĩteithia mũrĩmi hĩndĩ nyingĩ na nyingĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo predictable
predictable earnings agakorwo akimenya atiriri ndaruta wira o ri ndatwara kilo 400 ri ndatwara kilo 500 ri mbeca ciakwa igakorwo hihi cigicunje kiriku mwisho-ini wa mwaka koguo kwaria uhoro ucio wa predictability tondu niguo mundu agikoragwo agibanga na maundu matiganite arimi ni makoragwo makioya loans arimi mena maundu tungita mahuthiro ma kimbeca financial obligations iria makoragwo makienda kumeet koguo riria angihota gukorwo agipredict na akamenya mbeca iria agoka nacio undu ucio no akorwo wi mwega muno hari gutwarithia wira wake na mbere na ngwiciria uhoro ucio niguo muno maheagwo muno tondu uhoro wa urimi ni ugikoragwo nginya wingiriirwo no siasa na policy makers magakorwo makimariria uhoro wigie guaranteed minimum returns ati ni hari na gicunje kiria no nginya kiri kinya account-ini ya murimi ihinda riria riothe na tutire tuona muno uhoro ucio ukihota ku implement no ni uhoro ukoragwo wi mwega muno takiraniro kuria arimi kwanja hindi ria marakienda gugitaririo na gugikenio nigetha makiheane support yao maundu-ini maingi na ngwiciria ni ihinda riega muno ria gwiciria uhoro ucio nigetha tumakushon kumana na maundu maria mothe mangikorwo makiona kana moritu maria mangiingira ma kimbeca riria hihi maumirira ma bonus kana icokio ria bonus ritari hihi kuringana na uria marebangite hau agweta ha guaranteed minimum returns ni kaundu gakoretwo gakigwetwo na muno makiri riria kwina campaign mubango ucio mutatara ucio utabanagia atia ni kigina kigagwo keheri hindi ya uthondeki wa budget kana undu ucio kuringana na mathabu ma ungania wa mbeca ma thirikari utabanagio na njira etari atia ngwiciria guaranteed returns no toguo nginya gwagikirirwo ati murimi monthly he kindu kiria angihota gukorwo akigira koguo kiria kina bata muno ni gubanga mathabu wega na kuiga keheri mbeca fulani na mbeca ici to nginya cikorwo ikiigwo keheri-ini ati ni ministry ya urimi haswa nginya KTDA yo ikano ihote gukorwo na gicunje fulani kuiga kando nigetha riria kungiuka gitaraire gugakoragwo he gicunje kingihota kwamba kunengerwo arimi nigetha mahote gukorwo magitwarithia na mbere wira wa koguo gwiciria it is an issue ya management ya urugamiriri urugamiriri wa KTDA ungihota guikara thi na stakeholders anyiti itemi othe nigetha wa mbere mambe mamenye atiriri tukiari uhoro wa guaranteed minimum returns niki murimi angikorwo ari comfortable nakio koguo ni harendwo input ya murimi ni harendwo input ya andu aria makioi uhoro wigie economy nigetha makimenye what is niki giki kingikorwo gigitwo nikio minimum andu acio othe mangiikara thi na gwambikwo mitaratara miega gwiciria uhoro ucio wa guaranteed minimum returns ti uhoro ungikorwo uri muritu muno ku implement tondu muthia wa uhoro ni ati urimi uyu ni uri umithio uremaga niki tondu kaundu kau gatiri kahotekeka nginya mutho niguo kagwetagwo nginya kuria bunge-ini ya bururi kiria kingikorwo gikiremithia kinene muno ki uhoro ucio ni kwaga forum iyo ya kurehe wiguano tondu urimi-ini ni kuri na uhoro wa interest nyingi muno kwina interest cia kiuteti iria ciukaga ho gitagati-ini kiu kwina interest ingi hihi citari interest cia arimi no ni interest cia management tondu management ni rakienda hihi mbeca cikorwo ci retained level-ini ya kambuni tegukinya kuria arimi nigetha mahote gukorwo magika mitaratara no murimi muno we ona agiciragia uhoro wa gukuria kambuni ni areciria muno kiria kiramukinyirira muhuko-ini wake koguo interest icio ciothe gucia line ni uhoro ungienda goodwill na ni uhoro ungienda gutabanio na njira ya wiguano mwega na njira ya ugima andu mate kuimbikanira kiiho andu moke matheranire marie ndeto icio na nigetha mitaratara iyo igathikwo umwe wa maundu maria mangi makorwo makigumira urimi wa macani ndaigua arimi magota mwena uria ni thogora wa kurima macani mo mene macani maya ni mahuragwo dawa ni mekiragwo fertilizer na murimi ni atuithagia macani maya ucio wothe ni thogora cost of production kana thogora uyu wa kurima macani
KTD wabere urugamiriri wa KTD na thirikari kuhitukira hii ministry ya urimi thogora ucio ungiika ikurukio na njira etari ate nigetha ona riria bonathi aika ikuruka ri tondu kiria kaingi gitumaga arimi makae ni gukorwo ni ikuruka bonathi no thogora wa kurima macani maya urio hari urari kuguo murimi akatiririka ona makiri ngwiciria twarora riu mau ni factors cia economy yothe macroeconomics tondu riria turaria uhoro wa input cia nigetha tukorwo na output the cost of production ni maundu ta labor na riria andu aria maragiuka kuruta wira ri megukorwo makienda hihi mushara ukorwo kiambambatirio ri urambambatirio tondu nao makiri na majukumu mangi mari na garama ya muturire koguo garama ya muturire ya haisha cost ya production ya macani ma no ikuhaisha ni njui ona horo wa indo ta fertilizer na maundu macio mothe ni moka makigweta gota factors iria cirarituhia uhoro wa urimi na ngwiciria hau niho hekwendwo muno input ya thirikari tondu kaingi na kaingi ungirora thirikari haria yagirirwo guka gwika ni gwika kindu gitagwo cushioning kuri arimi tondu murimi uyu ri mugunda uyu wake no auhuthire na njira nyingi muno makiria na mundu akoragwo akienda kurehe output ciake cithie na mbere na kuongerereka na nikio ungirora counties iria koja muno cihutitio ni uhoro wa urbanization dirari uhoro wa counties ta Kiambu na hihi counties ta Murang'a matura macio ungirora andu ni marathie magacenjia uhoro wa urimi angi makaingira uhoro-ini wigie real estate na maundu macio mangi tondu hihi ici nicio marona ikihota kumahe input no interest hihi ya thirikari ingikorwo tuikare ona urimi witu tuikare ona maundu macio na nikio ni wega na ni undu ukoragwo wi wega kuhe farmers kindu gitagwo incentives na kumahe cushioning uguo ni kuga makaheo okorwo ni subsidies ya indo ta fertilizer indo iria cirahutia input yao yes umwe wa maundu maria mangi makoretwo makigwetwo ni uhoro wigie ciringi ukorwo kikigia hinya ukaringithania na dola uhoro uyu nditungiuganania atia tondu tariu riria ciringi na hinya ri indo iria turendia na nja andu acio ni kuhatiririka marahatirika aria maragura kuma na nja ningi nao ni gukungwira marakungwira ningi riria dola ningi yathi iguru aria marendia indo na nja ningi nao magakena aria maragura ningi nao makahatiririka uhoro ucio wa dola kuri handu tungikinya tuga riu ikaire haha ri nirio riu igananitie miena eri ngwiciria ciringi hingo ciothe ikigia na hinya it's good news kuri ithui aikari na yagirirwo gukorwo i good news kuri murimi tondu hihi onokorwo mbeca yo ndigukinya kuri we nyingi uria ingigweteka nyingi riria ciringi week mbeca yo yakinya kuri we the assumption factor ciothe she held constant ni ati ciringi yo yaku ni kuhota kugura indo nyingaingi muno makiria na mundu amukagira mbeca nigetha ningi cihuthike no amukire mbeca nyingi no angikorwo citire na hinya ri wathio nawe kugura indo ri urenderio na bei ikirio iguru muno makiria koguo riria ciringi yakorwo ina hinya inflation ni ikoragwo igicoka na thi na ciringi ikahota igakuhotithia gukorwo ukigura indo nyingaingi makiria koguo ri no wone ta marihi maku manyihanyiha no mbeca icio wanyita cikiri na hinya wa gukuhotithia gukorwo ukigura indo nyingaingi makiria koguo tutingiuga ati ciringi ikorwo i weak nigetha ati mapato maitu makorwo makiambatira iyo ti correct it's not a correct economy kiria kina bata muno makiria ni gukorwo ciringi tu ithie na mbere na guthie wega na tukorwo tukiona kindu kiratwarana ati output itu kana kiria tuona na kiria twikirite ta input itu tukona hena ka balance kega nigetha tugaikorwo na gafaida tukahota gutwarithia muturire na mbere egio mono ririkana otugithia na mbere turaika twigutwaraga matura-ini matiganite nigetha tuthikiririe uge wa arimi a macani iguru rigie marihi maya ma bonathi na hihi tugiethe kihoni iguru ria moritu maria magumeire arimi a macani kaunti-ini itiganite kuria macani mari maguthiini wa bururi wa Kenya kahinda gatari haraya nitugutwara kuria kaunti-ini ya Nyeri tunyitane na mwandiki twa mohoro na njira imwe kwa umwe etagwo Gregory Mureithi nigetha nao akiaranirie na arimi mweno ucio twanyitane nake Gregory
Aikone nato igua kuma goko studio. Tuelezee wakulima wa majani chai upande huo wanasemaje? Niko hapa kaunti ya Meru katika eneo la Githongo ambalo ni eneo basi linajulikana kwa ukulima wa majani chai kwengi sana, na ninao baadhi ambao ni wale wakulima ambao ukiangalia sura zao hawakai watu ambao wanalalamika, bali ni watu ambao wana nyuso ambazo zenye tabasamu, kwa sababu kuu ni kwamba wao ile tunaita bonus basi kwao ni ile ya kufurahia, na ningependa kusikia ni kipi ambacho wanafanya kando na wale wengine ambao wameweza kupata bonus ya chini. Na wewe unaweza toa kofia utuelezee labda wewe bonus yako ya mwaka huu imekuja kiasi gani na unaishi aje kwa sasa? Mwaka huu imekuwa 50 na senti 10 na tunafurahi kwa sababu tumeona ingawa tu kupanda vile tulitarajia, tumepata nyongeza kwa sababu ya kilo zetu zilikuwa kiasi cha kilo kama 17, na tunaona ukiweza kugawa tunaweza kupata 30 konju. Ni kipi ambacho wewe unafanya kama mkulima kwa shamba yako, kwa majani chai yako, kuhakikisha kwamba unapata, kwa sababu ndio upate bonus ya juu lazima uwe na majani ile bora kabisa? Yeah. Kile tunafanya tunazingatia mawaidha tunayopewa na hao wakurugenzi wetu, kuweka fertilizer wakati unaofaa na tuweke kiasi kinachofaa. Pia tunapaswa kutilia wakati mwingine maji wakati wa kiangazi ili maji yaweze kusaidia tuweze kuvuna mara 3 hivi kwa mwezi, angalau mara 3. Kwa hivyo hapa wanatusaidia kwa mawaidha wanayotupatia. Tuweze kusikia mkulima mwingine tunapozungumzia swala la nyinyi wakulima hapa. Sijui bonus yenye umepata mwaka huu ukilinganisha na miaka ya hapo awali, labda tupe historia ya ile bonus umekuwa ukipata na mwaka huu unaweza sema ikoaje? Mwaka huu bonus iko juu kiasi kulingana na miaka ambayo iliyopita. Kwa directors wetu wamejitahidi sana juu ya kutafuta quality nzuri na kuwafundisha wakulima vyenye watafanya quality nzuri kutoka shambani na kutupea mbolea hii fertilizer ndio tuweze kuweka kwa shamba letu. Yeah. Asante sana. Tuweze pia kusikia sauti ya mwingine hapa, labda uweze kuingia hapa. Unaweza toa kofia. Tuelezee kwako ni kipi ambacho unafanya kuhakikisha kwamba labda bonus yako inakuwa bora zaidi, na labda kuna changamoto ambazo bado unapitia kuhakikisha kwamba, sababu nikifikiria labda hii sio ile bonus ya juu kabisa ambayo unatarajia kupata, labda kuna uwezo wa kupata bonus zaidi. Asante sana kwa muda nimepewa kuongea kuhusu maneno ya majani. Mimi hasa ni mwanakamati ya ile kipanda na usanga majani. Vile tunafuata hii pesa ya majani sai kupanda, hata hiyo tumefurahia sana. Watu tumetarajia hiyo pesa ya 50 na senti moja. Tumefurahi sana. Tunasangatia mawaidha ile tunapewa ya kuweka fertilizer kwa majani na ile quality ya majani, matawi 2 na sindano. Hiyo ndio quality. Asa tukiunga mkono Board Management kwa kutushangia maneno ya majani chai, kushuna msuli na fertilizer inakuja wakati unafaa. Thanks a lot. Kuna changamoto ambayo labda kwa sasa ambayo unapitia ama unahisi ambayo inahitaji kushughulikiwa kuhakikisha kwamba bonus inakuwa ni ya kufurahia zaidi kwa mfuko? Tunatarajia sasa, tunataka kuweka ile mtambo ili pesa yetu ipande kiasi. Labda tuweze kusikia sauti ya mtu mwingine hapa. Tuelezee wewe kama mkulima bonus ambayo umepata mwaka huu, ambayo umepata mwaka jana, kuna tofauti ambayo umefanya kuhakikisha kwamba ya mwaka huu labda kwako inakuwa bora zaidi, kwa sababu eneo hili inaonekana kwamba bonus iko bora? Nashukuru sana. Bonus ya mwaka huu ilipokuja, la kwanza tulifurahi kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi kote ulimwenguni. Upande wa masoko kunaye yalikuwa yamefungana, lakini wakurugenzi walijitahidi wakafanya lao. Lakini tulikuwa na jukumu letu kama wakulima huku chini nyanjani. La kwanza ni kufikiria na kupanga upande wa quality. Tawi 2 na sindano kawaida kama ibanda. La pili ni kuplack ama kuchuna chai yako zaidi ya mara 3 kwa mwezi ukisunguka kwenye shamba lako, kwa sababu quality inatengenezewa kwenye mkulima hako kule shambani. Jambo la pili,
tungetumai ya kwamba kwa sababu kuna mitambo ya kusaga majani ya orthodox ambayo itawekwa. La pili, kuna zile njia bandara za kutafuta soko zingine. Twadhani ya kwamba miaka inayokuja bonus yetu itakuwa juu zaidi, kwa sababu kila mmoja atakasa upande wake. Jambo la mwisho ni ya kwamba kuna hii jambo na swala la value addition. Sasa imeanza kuingia kwenye factories na yetu hapa Kidhongo, factory ambazo ziko kwenye upande huu naona zinaingia kwenye hiyo mkondo, kwa sababu bila kuwa na diversification, bila kuwa na quality addition, mwisho wake majani chai huenda yasiende vizuri. Lakini kwa wale ambao wako na maono kama hii factory yetu ya Githongo, naona ya kwamba miaka inayofuatia kila mkulima atafurahi, kwa maana wakurugenzi wetu wako kasi. Kilo ilikuwa kidogo kulingana na vile quality ilikuwa na vile kiangazi ilikuwa, lakini kwa mwaka huu tumejitahidi na tutapata zaidi kwenye upande wa kilo ambazo tutaleta kwenye factory, zile ambazo tutachuna kwenye shamba, na hiyo itahakikisha ya kwamba tumepata pesa mingi. La mwisho ni ya kwamba lazima kuwe na ile tunaita cost of production. Na naona wakurugenzi wetu tukiongozwa na welendi wao wameanza kuangalia, kwa sababu kisaga chai yako na pesa kidogo, mkulima lazima atafata faida. Nashukuru sana. Shukrani sana. Kwa kifupi tuweze kusikia labda ambaye ni kiongozi wa eneo hili kwa wakulima wa majani chai. Swala kuu nyinyi ambao mko katika ile usimamizi wa majani chai katika eneo hili. Wakulima wanasema sio tu wao kuhakikisha kwamba wana ukulima bora kwa shamba. Pia kuna ile gharama ya usagaji, gharama ya kuhakikisha kwamba mnaenda pale kwa soko. Ikoaje? Asante sana kwa kuwa na sisi hapa. Lakini tumechangalia vizuri sana na tumeanza kuweka ile inaitwa the cost of production imeenda chini sana. La pili na la muhimu ni hiyo kitu ambacho kinaitwa value addition. Ukiingia kwa mtambo yetu hapa tayari tumeanza what we call value addition, na tumekuwa na mtambo wa orthodox ambao unaweza kuwa commissioned wakati wowote yani kuanzia mwaka ujao. Just a few months to go, miezi kama 2-3 hapo tutakuwa. However, kutakuwa na another conference ya the real statements ambayo itatoka kwa my directors, other directors. Chairman ako huko anaitwa Kimaita Richard, vice yake anaitwa Karagania pale, na sisi I'm the director Loa Githongo. Na pia mimi naongea as a farmer. Wakati wa kuongea sa director tutafanyia pale kwa mtambo. However, kumekuwa na challenge kubwa. Market nyingi sana zimepotea. Kama Sudan hiyo imepotea juu ya vita. La pili, tukiangalia kama Russia imepotea juu ya vita. Kwa hivyo ni Mungu ametuonekania, mkulima amechukua 2 na sidano. Na wasingalichukua 2 na sidano, hata hii pesa tumepata 50 na senti 10 hangalipatikana. Tulikuwa kwa watu walikuwa wamepiga siasa ya hapa yani ambayo si nzuri. Wanasema eti ni 30 na wengine ni 40. Sasa ukiangalia wakulima tuko short na tuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu wamefuatilia 2 na sidano. Lakini pia kuna challenge kubwa. Hata sisi wenyewe tuko na shida huku kwa vibada. Manake yani kwa kuchuna majani nini imeenda juu. Wanalipicha shilingi 13, shilingi 14 na 15. Lakini ikiwezekana mashini zingine tulikuwa tumeambiwa zinaitwa scientific machines za kuchuna majani chai zikuje ili mkulima aweze kupata pesa mingi. Manake hiyo ikikuja inachuna shilingi 7 baada ya shilingi 10 na itakuja nusu. So kwa hivyo na hayo mafupi, labda sasa tuongoje tuone mambo itakuwa namna gani, na tunaona next year mambo itakuwa mzuri sana. However, we have only 17 million kgs za majani chai. Others I don't want to mention them. Hao wengine hakuna yule ambaye akona chini ya milioni 23. Kwa hivyo sisi ukiona tumepata 50 na tuko na majani kidogo, hapo ni kuonekaniwa na Mungu, na pia wakulima wamefuatilia maagizo. Asanteni sana. Asante sana. Asante. Ulivyosikia ni baadhi ya wakulima katika eneo hili la kaunti ya Meru, eneo la Githongo, wakisema kwamba wao wamefanya jitihada na ndio imeweza kuwafanikisha kupata bonasi iliyo bora kwao, na unasema kwamba kuhakikisha kwamba gharama ya uzalishaji basi ikienda chini hata bonasi itapanda zaidi. Kutoka hapa kaunti ya Meru, Punchoki kwako. Asante sana Gregory. Shuna mwandiki tomoro gutwa Gregory Muriithi kuma kuria kaunti ya Meru tutararia uge wa arimi ya mashani kuma kuria kaunti-ini ya Meru. Bona Oswell,
harĩ kaũndũ ndaiguaga gĩthiĩ na mbere gũkũ Meru arĩmi marauga bonathi yao ĩ sawa, kũrĩa Gathuthi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ona kume nĩ njugire makiuga bonathi yao nayo matina thĩna nayo. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma icigo-inĩ imwe bonathi ĩ sawa, kũrĩa kũngĩ bonathi ĩrĩ thĩ, na tũrerwo maũndũ ma kĩbũrũri nĩ maratũma thogora ũyũ kana bonathi nĩ ũkorwo ũgĩikũrũka? Ngwĩciria bona mũcoki wa rora mathabu marĩa maheanĩtwo nĩ kuonania atĩ mbeca iria ciũkaga kũringana na ũrĩmi wa macani nĩ ciongererekete, na koguo rĩrĩa bonathi ĩraheanwo nĩ kũrĩ na factors iria cikoragwo cigĩconsiderwo nĩ management na ũrũgamĩrĩri wa itinga. Koguo nĩ mekũrora maũndũ megiĩ nginya gũkorwo makĩretain some of their earnings kana kĩrĩa mona magakorwo makĩretain nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩkorwo magĩbatara gwĩka, nĩ ta maũndũ tũngĩta capital investments. Makorwo he mĩtambo marenda kũgũra, he macini marenda kũgũra, he maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo magĩkwo nĩ management na ũrũgamĩrĩri wa itinga marabatara mbeca, na mbeca ici cikoragwo rĩu cigĩcindana na bonathi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekererio kũrĩ arĩmi. Koguo rĩ ngaiga atĩrĩrĩ, rĩmwe no ũkore itinga nĩ rĩona mbeca nyingaingĩ, no priority na maũndũ marĩa marenda kũhũthĩra na mbeca magakorwo me maingĩ. Koguo rĩu magakĩamba kũnyita mbeca nyingaingĩ na magakorwo makĩruta bonathi nini. Kĩrĩa kĩna bata mũno hau nĩ ũhoro wĩgiĩ stakeholder engagement, tondũ no nginya arĩmi mahote gũkorwo magĩtarĩrio na mahote gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ priority iria cina management na maũndũ marĩa management ĩrageria gwĩka nĩ maũndũ acceptable kũrĩo thĩinĩ wa gũkũria, tondũ thĩinĩ wa gũkũria mũndũ agĩkũragia ona kĩrĩa arona. Koguo no tũgĩtĩkĩre atĩ tũngĩkĩrĩha ningĩ ciothe kĩrĩa tuona ta bonus, tũgakorwo tũkĩneana bonus kũrĩ arĩmi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrani itinga kana kũrani kĩganda kĩu no ũkorwo hihi ũkĩhotoma hanini. Koguo nĩ harĩ na balance ĩyo na nĩ harenda gũkorwo na gũcokanĩria mĩario na njĩra njega nĩgetha andũ magakorwo magĩthiĩ maiguithanĩtie. Harĩ kaũndũ kangĩ gatakoragwo gakĩarĩrĩrio mbere ya tũikĩirie, gĩthomo kũrĩ arĩmi igũrũ rĩgiĩ kũramata na kũinvest mbeca ici rĩrĩa bonathi yoka ĩrĩ nyingĩ. Rĩrĩa bonathi yoka na yoka ĩrĩ nyingĩ nĩ tũiguaga riboti kaunti-inĩ itiganĩte nĩ gũkoragwo na thũgũrĩ ingĩ ithiaga na mbere, andũ nĩ mathamaga kuma mĩciĩ-inĩ mĩnene magathiĩ kũrĩa bonathi ĩno ĩingĩhĩire. Thutha mĩeri igana ũna ũkaigua athuri ao nĩ morire mĩciĩ magĩcoka maracoka mĩhuko ĩtarĩ ona kĩ. Nĩ gĩthomo kĩhana atĩ kĩgiĩ ũramati wa mbeca, kũmenyerera mbeca ici na kũigithia mbeca ici nĩgetha itigage kũrĩo igũrũ igagĩthira na arĩmi mathĩnĩkire mwaka mũgima. Ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi na ũrĩa ekũhũthĩra gĩcunjĩ gĩake rĩrĩa kĩamũkinyĩra moko, tondũ o mũndũ agĩthiaga gũkĩmatha nĩgetha kanyamũ karĩa akĩona agakorwo agĩkahũthĩra na njĩra itiganĩte. Hihi rĩmwe nĩ tũkĩmahinyagĩrĩria mũno twakĩigua nĩ marekenia na maũndũ matiganĩte. Ta rĩu ngwĩciria rĩu tondũ he andũ nao makĩũĩ kũrũmĩrĩra kũrĩa kũrakĩiguĩka kwĩna kaũndũ, ngwĩciria rĩu kũu tuona Nyĩrĩ na Mĩrũ arĩmi marĩ akenu no megũkĩgĩa na ageni arĩa megũgĩũka kũgeria kũmatha o kĩrĩa kĩngĩoneka. No njuge o ũrũgamĩrĩri ũcio na KTDA nĩ ĩrĩ mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũteithĩrĩria arĩmi kĩndũ kĩgiĩ financial literacy, kũmateithia ũrĩa mũndũ hihi angĩkorwo akĩigithia handũ hanini, angĩkorwo nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga mbeca thĩinĩ wa sacco nĩgetha akahota gũkorwo akĩamũkĩra ngombo, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrutani na maũndũ. Program icio nĩ ikoragwo kuo, ngwĩciria no gũthiĩ na mbere na gũcihe hinya, tondũ mũrĩmi ũyũ ningĩ angĩthiĩ ningĩ akorwo atĩ nĩ ahũthĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire na mbeca icio hihi nocio arendwo acokie thĩinĩ wa input, koguo in the long run production yake ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Koguo mũrĩmi nĩ egũkĩenda gũikara agĩkĩnoragwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbia na agĩkagĩrĩrwo program iria ciramũteithia gũkorwo akĩona nginya financial opportunities, atĩ no akorwo akĩiga haha akahota gũthiĩ
akoya mbeca na nigetha agakihota gukorwo agithondeka mugunda wake na uria kwagiriire na agahota gukorwo agitindika maundu mangi maria megie uthii wa na mbere wake we mwene kiumbe. Koguo mitaratara iyo ni yagiriire muno makiria na ninge to urugo gikena ne magikene hanini tondu pesa icio cigugiikara o circulation ine. Koguo mundu wina kabuciri gake itura riu, mundu wina kirabu giake kana biashara iria ingi, riria mbeca cioka urugari ucio no wega ugakiiguo ni andu othe aria makiriwa itura-ini riu. Njiguaga inyuĩ ataramu utonga wa bururi mugaga utonga wa bururi urakura riria mbeca irathiururuka. Riria mbeca irathiururuka tondu riu riria murimi ucio akiona handu niwe uguthie ecirie ni akwenda guthie kwi mundu uria wendagia furniture akorwo akigura okorwo ni furniture njeru aigue ni aguthie mukawa-ini. Koguo economy ituikaga vibrant riria mbeca ciri in circulation. No ningi ni kuri undu ukiragwo ati wise spending, horo wigie wise spending tondu ni undu wa rucio na ni undu wa gukuria. Koguo no wega andu acio magikinyirwo ni uhoro wigie financial literacy na financial education, na ni tu yarimi itu ni mekuhuthira gicunje kiria makiona na njira njega nigetha tukirute wira ungi wa gwikuria bururi. Thank you. Turathi na mbere na ndereti ino ya urimi wa macani tukigeragia gwetha kihonia kia thina uyu kana uritu uyu wa bonathi no kwa hinda riri tukoba tuikirie tukumenyithia maria turathi na mbere na gukuhariria maria megukinyira ona cihanda thaa 7 cia miaraho. Wona twacokereria na Wambui mukirori ungi wa studio. Big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Anchor Premier Lad Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria maregeta mugoda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na yekemwe eroima 150,000. Kwoguo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidorine ya barekishie kuigwetereire na nio megukuhe mbeu na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithia mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025. Hukusa visit yaku na Agri 25 iriane part payment yaku Macherere Royros Palmol 3rd floor suite T003 limone 0708398354 Wariana Naomi kana 0700524503 Wariana Joyce. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Mwana ucio riu tubagaga kumutwara thieta kuringana na of course seriousness ya thina wake. Ndirahitagia nikwirigirira maundu kuma kuri we muturire-ini wakwa wothe ndi ndahitukira giconoko na giki kunyono nikigura ko kujenda kudimadi kumenya orati wono na mwana tatu mwana aragia kirionete agotire agikiona make ari othe matira agikiona make.
mamwe ma maria tukuharireirie Inoro miaraho. Onjoria makiria ma 500 a nguo na iratu kumomorerwo biacara ciao Rwĩsambu. Muikari umwe wa Embakasi gutetia IEBC ni kwaga kwandikithia ikaria gicigo kia obunge kia Embakasi ya Rugongo. Uteti wa mbere ya Rugongo gwakiriria na njorotano ya guthoga githurano. Na arutani kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia kũreithia gũthomithio ũrĩa mangĩhĩtana na irua rĩa airĩtu. Ni twacokereria tuthie na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi kuria turaririria uhoro wigi urimi wa macani ona marihi maria kana arimi makoretwo magikiheo kuma kuri magetha mao. Na ngwambiriria nawe bwana Kaunda, kuri ndugwetetwo muno na ni ndaigua ona miene tiganite ya bururi gukigwetwo kuria twakorwo tukihungura na andiki aitwa mohoro uhoro wigi quality ya macani. Na ica-ini kwene twigwete riu thirikari ikiuga ati ni ihinda arimi riu ona mambiririe kurima macani maretwo orthodox. Maya mangi mathukira ha. Okay, ni wega Wambui. Mbere njambe njokerie mutaramu ngatho ni buria tuthomithia. Na thomithia wega muno. Na twira thina ona ti KTDA. Ndo twagweta KTDA ri nuko na board ino ito ya management ya factory wawira we bariko acu ni mabati gukorwa makimenyera murimi tondu mathuritwe ni murimi memetho ma murimi. Wambui no ona arimi ara me bara magatundu ona maguku Nyeri na ma Meru andu acu ni gukunguia marakunguia tondu oriri mena ndu mena pesa uribitwe ciringi 57 uribitwe na ciringi 50 ucoke wongere ciringi 25 cia mweri still murimi ucu no aroku na nikio regwa aba nagire gutaria mundu agwataganya mugake mubuko buria abati gwika na tustare twake taru kijana musafi kia mutu waranjira atiriri mombia thara ciao ni cikire atia ni ithirire ndu riri mategemagira murimi wa macani ari bwambo nathi riu kijana musafi akendia TV ciake akendia maufa make aranjira guti mundu angikinya wake ndukani itondu mundu ucu ndena mbesa ngacoka ngirwa ni arimi makwa ma macani mathu maita munene semu na siko wanjora kuria gya sigamba no rongie kathiro ni munene semu mananja bindi yengi ngoka guku ndigese guka nditena macani mathu maita nigetha ndu menoro makunde sai wathu maita megu sai muthaka na sai mwega na nigute tena mbesa igatuke mwene wigi quality Wambui quality andu ani gukunga marakunga weru na suka mweru na nituramona urakungira rurieni na suka mweru uboro wa gutwira uboro wa quality ati ni quality irathukire iyo ni uongo. First of all, no wana andu ara ma Meru marauga matuaga mbiri na sindano. In fact, gwitu thumaita tutuaga mbiri na sindano. Mbiri na sindano riu ne twiri na kamururi meri. Mathangu meri na kamururi. Thumaita ogu ni gucai turaketha. Kwathi mwena wa Eastern. Na Wambui gatuge zuno 6. Ni mwena wa Embu kwa the former chairman ura arari aba Enosinjero ona amuye no nyende muthimo cere kundu ku mutonye factory cia kumone sai uturamenderie gwitu bindi ya mugomo ni urari birwe goro gukira witu ra turatire biri na sindano so mwena igi quality murimi akoragwo ebangite na utu sai mwega na ngure sai mwega umaga fertilizer kuthondeka sai mugunda na nundu ni twa iwe maragua borwa quality marenda gutura tubute tesa tubute mangirigasa maitu tondu mangirigasa maitu maturaga field no anyita na nikyo ndirauga atiriri giki ni kinguru mwane nau ena kinengeu uongo ngirigasa ni mathiete field migunda tariu ni gwakwa gutibindi ngirigasa wakwa iba atokaga gwakwa mugunda na nditamonaga migunda kwandu akira andu buria marimire sai matue sai mwega sai ugacoka gwatura kiganda wathi gwitura thini wa buy center karani waku agoka agakwira sai uyu ti mwega kwa no twire mathatu kana no twire mathata kana ni wikirire roiko ndo ni kara wauna tutu twina kamururi ugacoka kauna kithuki gwa ikio kundu kuriko ugakora ndo cini matandie sai mwega na nikyo ndirenda kuga atiri ria marario boro wa quality marenda gutwira cracks na pesa kana mangirigasa maitu tukimabute matiwe wira mararuta watu wanafanya kazi lakini thina wibare wegwa
economist atwira ba management tondu macani yakwa ni mwavewa mwatwarirwa mungicoka mutuike ringi macani mama ni mwage na maundu maingi mwikire maundu maingi in fact bauno murimi agwika atia ekuthirira bau no ni ndirauga murimi kuma mugunda ikazi yake mafanya nini njoroga mutetesi ni ndirakuona no ndirego bore urauga so gatwitikire atiriri thina bariori niyo tikwi murimi tondu murimi na rutite wira wake ena ikambu njega cia gutwa macani ena quality njega na aruta mugunda agatware rienderio ngari igoka igakua cai wake ta rigu tukuagirwo first run na second run na first run no nginya ngari ikorwe kinyete mbai center thainya so cai ura murimi ura arutire mugunda tene kwa murimi no nginya tonye mugunda dinasara nigetha apote kuona cai wa gukwendia thainya ngari uke kue na cai ucu ni uthia makathondeka kindu gitagwa orthodox cai wa mbere ni matura ni guthondeka orthodox nwanyita na murimi wira ucu na ruti ucoke onjera murimi ndembesa urera kuonjera ya mamiro ni kama rutite quality njega muno ukira andu matumaita aha tamboroga mire hau hari kaundu bwana kaunda gweta uhoro wigie marihi ma mweri na maya mangi ma bonathi na no nyende onyitithanie na riri hindi ria mwarihwo mbeca ici ri cia mundu uri uratua macani ri cio kira ndenda wambe tutaririe ngurani ya marihi maya tondu ni twaigua icigo ciothe marenda marihi maya makiria muno ma mweri makorwo makiongererwo kaingĩ na kaingĩ wa mbui murimi wa macani ari hau na ciringi 25 icio ni cia mweri ciringi 25 agacoka agatuithia na 14 agatigarirwo ni ciringi 11 koguo murimi wa macani angiaga kuongererwo mbia cia mweri ndangikorwo ena kindu koguo niguo urona kaingĩ na kaingĩ Kenya kundu guothe kana kuria kwina arimi a macani makiuga mbia ciongererwo cia mweri tondu ciongererwo cia mweri mekuhota kuona kindu niguo mahote guturanira na bonathi na hindi ni megukorwo kumena kindu muhuko na mekuigua rugari tondu murima oguo kurero murimi wa macani kuria hetukagira ungimukora agitua cai no uge ni kinyamu giathia kiramakia thia kuringana na uria akoragwo yohete koguo ni undu wa heho manyamu meheho muno ona ukiumira ukoragwo hana tari barafu macani-ini kwa macani nuko kwina heho iguru muno nikio riguo makiuga kaingĩ na kaingĩ mongerero kindu kia mweri tondu mangiongerero kindu kia mweri ni megukorwo na kindu muhuko tondu oguo mena kindu kia mweri niguo mahota guthi nginya bengi gukomba kindu na mangikorwo matina kindu kia mweri mbia yani cia mweri matingihota nginya guthi bengi na mbia icio nicio ciota nginya guthomithia kwa mangiongerero mbia cia mweri cikinye ta 30 kana 30 kindu no hakorwo he kindu kimwe kiega muno tondu ni mekuhota nginya kuriha nginya fertilizer na kureithia ni mekuhota kureithia tumaira turia makorwo makiruta mahote guthi na mbere na hindi no hari ici cia mweri ni cirariha mundu wa gutua macani nicio cirariha mundu wa gutua macani na makoragwo me ciringi 14 hindi ciothe gutire hindi mambatanagia na uria murariho atariu kwina bandu my brother ariganero ni kuga ciringi 25 ri urute ciringi 14 cia mukethi ura atua macani watu wa ciringi 11 keitindie ni cokaga ega gucuna ciringi 2 cia fertilizer rwanda kogu murimi na ha turaria o kilo ni kilo turaria boro wa kilo na nibo igwenda kwira atirio barakiambiriria already fertilizer ino rwitari roka murimi ni murimi ndethire no ndari tatuire atiriri mabroka ni makoretwo makimuginywe uhoro wa broker muno thina uyu na turona muno wikuria kwi broker broker ni cio cikoragwo cina kiria tondu nginya thirikari ni turaigua ikiuga broker ni iria ciraingirira uhoro wigie macani tondu riu ona ma director maitu mageria mabroker magakorwo me haria makerengera broker ni cio cina mathina maya muno ndirona mathaa maitu matutengeretie gutengera na ni ndagika ya mwisho riu ndigũkorwo ngicoka kuri we no nyende hihi utwire matanya maku guthie na mbere kuma haha matanya makwa muno ni cingiongererwo mbia cia mweri na mbona thie yambatirite no hakorwo hehega muno tondu twina matanya mau na muno mabroka maroro broka ni turaigua ni ciratuhinyiriria muno ni ngatho muno ona ni gwitikira guka guku bwana Kaunda nikurikia turarikia na no nyende hihi ukorwo ukihinga ciugo ciaku ri utwire uhoro wigi value addition gibinga ciugo ciakwa wambu ino njitikiria njugi atiriri uhoro wigi kiugo gigioka kia mburukai ni ndita menya mburuka akoragwo ona murimu wa zaida amenya mburuka akoragwo tondu wa riri
ni Wambui tariu ungithi gucuthia kuria andu maribitwe macani wega kithi gutoro mburuka kithi kuria gurarigwe Sinai ritukagwa ni mburuka rarira icu nacio riu murimi ndarenda story icu murimi arabatara indo iria buria aruta wira wake kiria egwika atia ekuribwa ngiri njoke Wambui ngitiriba njugi atiriri uboro wigie murimi wa cai angiongererwa ciringi mbea ciake cia mwisho wa mweri no wakorwe nawe no wakene ona maribi make cai akiongiuka goro no tariu ni turerwa ati ndoranire kiria atia ni ragwire no Wambui ugathii ucuthia murimi wa cai no we murimi wa kawa murimi wa kawa ni ria araribirwe mbeca iria nyingi muno atari aribwo tondu kwina ithe iraribwa nginya na ciringi 140 tariu gwitu turakiribwa na ciringi 135 cia mwena wiye kawa no twathi mwena wa cai na cai wendagwa na ndora na kawa kaguragwo na ndwe na ndora riu Wambui ni ngua thirikari nuregwe deputy president akiario boro wigie cartels ira ithe-ini wa cartels ni mikoreo ithe-ini wa kaitindie no ungicoka ucoka bara bangi be president uria the former president abutire man director monde no yogu niki amabutire niki no ndu wa rugano ruru urona rugano ruru murimi aturaga burire ku mubira senga president yakiragara ono wiku president Ruto tunakupenda sana fukuza hao wote ngatho riu Wambui ikirikia andu mathu maitani magimukethia muno ni mwakethwa ndirakiro ndikethie nwega ndigitone kwina kuria ngugicoka ndina mutumia na eta kwa Beatrice mucie na kimwana giakwa kiba mucie kire form 4 na riu kukaga mbeca ya guthicu college tondu mathina andu na macani mumu mathio mathi gita wa Benerick murimi na ala mone maratwirora mekia mutugo makia maranywa saiba kwa mathi high tech nimewasalimu sana asante sana na wanapenda sana Inoro na nne ngogeithia andu aikaria kuria kuri arimia macani na ngeithie mutumia wakwa na ciana ciakwa na ngeithie mundu uri gukindehete Njoroge wa Muhindi o hamwe na Gitinia Ngobu na Kokoro ni ngatho muno ucio ni Stephen Wanyoike kuma kuria mwena wa Gatundu North na mundu gwitwo Stephen Kaunda kuma kuria mwena wa Thumaita ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka guku na gwitikira kugayana na ithuĩ nigetha tukorwo tugitaukwo makiria maundu maria arimia macani makoretwo makigerera kwa ihinda riri gutware mwena uria ungi uri mucoki nigetha nao makorwo magitiriha Egio Wambui na ithio tukurikireria na miario iriga gukorwo ikiheanwo kana ikirekererio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki iguru urimi wa macani tucoke turekererie. Tunajua ya kwamba iko na shida kidogo ya mambo ya majani chai, kwa sababu ni kweli tulipata mapato nyongeza ya mapato ya jumla, kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion, lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion. Lakini mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa, na lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa, bila kujali kama ni mkulima wa Central Kenya. Bona usa tukirikia no igwa ria agitararia hauria marihi mathiaga iguru riu ni maikurukite maruga ni megukorwo makigeria kugacirithia iguru no ninge warora hari mutatara uthondeki wa budget ri ministry ori midegayagirwo mbeca nyingi ukiringithania na uritu uri urehagwo ni ministry ino thina wiha ngwiciria hau ni hega biu na arimi ni makiguaga rugano ru makaigua detona matekutauko cirakiuma na kumakerwo no cartel no ngeciria kiria githina ni uhoro wa value chain ya uhoro wa urimi rimwe value chain ino yakiambatira na kuiguru he andia marakienda gukiria muno aiko ni aria marakimaketio ko ni cai uyu kana ni aria maragitwara uhoro ucio na nja koguo
no nginya twethe njĩra cia kũnyihanyihia value chain ĩno ya ũrĩmi ũyũ, na ningĩ nĩgetha ĩkuhĩrĩrie mũrĩmi as much as possible, na ningĩ nginya tũkorwo tũkĩ-encourage ona kĩndũ gĩtagwo local consumption, tondũ ũngĩrora cai witũ locally nĩ tũnyuaga gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 gĩa cai ũrĩa wothe tũrĩmaga. Koguo local consumption itũ ya cai ĩkĩrĩ o thĩ mũno na tũkariraĩ mũno na thoko cia nanja, na ngwĩciria nĩ harĩ ona potential. Koguo kĩrĩa kĩrabatarana mũno thĩinĩ wa matinga maya nĩ ũhoro wĩgiĩ creativity, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmarket cai witũ na njĩra njega mũno, tũkorwo tũgĩka value addition, tũkorwo tũgĩciria maũndũ mangĩ mangĩnyitithanio na cai, nĩgetha makorwo makĩrehe mbeca nyingaingĩ mũno makĩria kũrĩ mũrĩmi. Koguo maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo tũkorwo tũkĩmeciria, twakĩrora ningĩ mwena wĩgiĩ ngirigaca na mbeca iria cikoragwo ikĩgaĩrwo ngirigaca, rĩmwe nĩ ithiaga igagĩkorwo ci thĩ, na mbeca ici nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtwarithia na mbere mĩtaratara ĩgiĩ subsidy ya input na maũndũ ta macio, na gũkũria local industry na iganda citũ cia gũkũ bũrũri-inĩ cia ũrĩmi. Koguo ona angĩkorwo ũrĩmi no ũkoragwo ũnyitĩrĩirwo nĩ sector ingĩ, tondũ ũrĩmi nĩ ũkĩnyitĩrĩirwo nĩ sector cia barabara, nĩ ũkĩnyitĩrĩirwo nĩ sector cia gĩthomo, na sector icio ciothe nĩ iteithagĩrĩria ũrĩmi gũkũra. No nginya ona directly sector ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩrorwo na njĩra njega na nyandandũku mũno makĩria. Thank you. Asante sana. Tũrĩkĩrĩe kumana na mathaa ngatho cia mwanya niĩ nyuma na Hoswell Kĩnuthia mũkĩro ũyũ wa studio nĩ mũtaramu wa ũtongo wa bũrũri na nginya mũtaratara wa ũthondeki wa budget gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngatho cia mwanya, asante sana bwana Hoswell. Nina nĩ njĩte mũriki wa mũcoki tũgũtige moko-inĩ mega ma mũndũ ũgĩtwo Gĩtonga wa Mbũi na mohoro ma Inooro Mĩaraho. Wa bata.